Wagi wa mitaro ya guthereria maĩ ma gĩko kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa aikari a gũkũ matũnganaga namo. Kũringana na gavana wa Kirinyaga Joseph Ndathi, gĩko kĩingĩ nĩ gĩtukanaga na maĩ ma njũĩ marĩa aikari mahũthĩraga mĩciĩ-inĩ yao. Maya nĩ manyuagwo nĩ andũ aitũ amwe, na gĩko kĩrĩa kiumaga taũni citũ cia Kĩrũgũya, Kutus, Kĩanyaga, kũrĩa kũngĩ, maya macokaga gũtuĩka nĩ makũgera gũikũrũka mathiĩte njĩra ya Mwea, na andũ aitũ a Mwea nĩo macokaga kũnyua maya, nĩmo methambaga namo, nĩmo marugaga namo. No rĩu thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩgũteithũra mathĩna mau. Gavana Ndathi augĩte mbeũ njĩthĩ kuma mwena ũcio nĩ kũgunĩka na mawĩra. Mawĩra aya manini ma moko ma kũruta, anake na airĩtu aitũ gũkũ Kirinyaga nĩ mekũneo nafasi ya mbere ya kwandĩkwo mawĩra acio nĩgetha mabote gwĩteithia. Minista wa mĩgũnda kaunti-inĩ ĩyo augĩte thirikari ya kaunti nĩ ĩgũtigĩrĩra mbeca icio nĩ ciahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ithuothe tũgũkorwo tũnyitanĩire moko nĩgetha mbeca ici ibũthĩke kũringana na ciĩgano kwa ibũthĩkĩte. Na turenda kuhakikishira o mũndũ wothe wĩ gũkũ Kirinyaga atĩ mbia ici gũtigaturu gakora. Mĩtaratara ĩngĩ ya ũthii wa na mbere ĩrĩa thirikari ĩyo ĩtanyĩtwo gũkinyanĩria nĩ hamwe na ũthondeki wa barabara na gwĩkĩrwo kwa matawa matũũra-inĩ arĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.